Mihango ya guthamia ahoi toro a Somalia kuma guku bururi-ini niongereirwo maguta thutha wa Ngeretha kuga ati ni kuruta ciringi bilioni igiri gutigirira mubango ucio ni wakinyanira hatari ihingica. Ahoi toro ngiri ikumi na igiri nio mahotete gucokio kwao mwaka-ini uyu wa ngiri igiri na ikumi na ithathatu. Ciringi milioni magana matano ma mirongo iri na kenda ikuhuthirwo kwandikithia na gutara aria marenda gucoka kwao. Icio ingi cikuhuthirwo kuhe andu acio cikaro na kugacirithia miturire yao. Handu-ini ha Inoro TV, Njitogwo Wangari wa Njoroge.